Ndiriga kujitagwa ati nieka maundu matagereire na kioho no igicoke kirekio nitukumenya maundu maria athomete muturire wake ario mwarimu na mathina maria mamukorire na guthukirio ritwa ni undu wa gukorwo maundu maria eritwo ekite ndekite turenda gukwebwa kwa muthenya wa muthenya nigwenda kuona woni waku kunginyiria na njira igiri ya mbere no unyarikire ndumiriri kugera Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji kana unyarikire ndumiriri nguhi ni SMS na baita SMS ni igiri inyanya muthiri we mwega kwa muno ora ku mwarimu kwa ni mwega karibu sana asante yes ya ugana rwaku ni ruritoe muno yari gogo rurutia ha ukana rurutia ha metagwa ate kwanza gitagwo George Mwangi yes Mwangi wa Murungi na wa Mbui kuma kure itura ria Munyo Kafaru Kieni kune kaunti-ini ya Nyeri kaunti-ini ya Nyeri kune yaraga pio ikore riwa nere twaragira we niki wekaga kwa hinda riri njikarite hau mucie ngiteithia maito ndaigua wega hanini etagwo nyina George andu mamwe nyina George riu ni akina gathina ka mwiri tondu ni akihuraga biacara uguo ka mukawa ri riu ni nie ndimunyitagirira riu kwa hinda riri tatire atiriri niki gwathire last year wa mbere wike guthomeire warimu ithomeire warimu wa primary ndi mwarimu wa P1 ugraduate kuma kure Migori na wina ginya TSC namba Rugithia ati wari graduate nere da graduate 2016 tawdari ko ni last year ni last year twari horo wa mwaka muthiru twari horo wa mwaka muthiru tondu ndakirikitie college mweri wa mugwanja 2015 kuno akira no ginya ngiagetereire ngicoke graduate no riu kuri mwaka ucio wa 2015 kwindi kwa ina mugomo wa arutani wari munene muno wathire mieri igana 2015 kido September riu ndakoretwo ndarikia college ngikiona twana twaiti twashukuru iria ndathomeire ya Munyo primary ri ni twateseka muno ngivolunteer ngatuthomithie ngithii ugituthomithia ndio harakati-ini icio cia ugithomithia ri ugituika andu makiri mucii arutwo na ki tugicoka tukihinga cukuru December njikarite hau mukawa-ini ha mamire muthigari agiuka December ya 2015 aikijira ndi muthitange na ahurirwo thimu kuma kiganjo ni OCS nigetha ngithii ngagicokie mathitanga ngikimuria niki akijira we ndoi no ngari ni yagitumwo kuma kiganjo tugigithii nake police station na ngigieterera ngari ngikinyitwo no fego na ngikirwo fego ngitwarwo kiganjo kwari Thursday mweri kenda riu ngikihurira my father ngikimwira riu ndi borithi na ndakinyitwo uka agigiuka na tugithii nake kiganjo twathi nake kiganjo nirio ndakirirwo kwagituika ati ni hirite muiritu ihu kana kwero ni kuna mburi ene kuguru ni gwathuri makiugaga ngikirwo ni ngakirwo kio igoti-ini muthenya wa Friday uragitwara igoti ririke na ni ha muiritu ndariho nie ndatwarwo kwa OCS nderwo statement ni nyandike na gwatuika ni nie njikite giko kiu koguo no nginya ndwarwo igoti-ini ngikiuga iko ni ngugitwarwo igoti-ini ri ona kuu no kukihoto gikionekaga kiuga ni sawa sawa muthenya wa Friday ngikirwo kio igoti-ini ngigithomera thitango igiri ngitukatia thitango cigatia thitango yaugaga ati ni hirite muiritu ndaya mieri 3 ena ndaya mieri 3 agithi guthitanga riu ngigikana thitango na kamuiritu kaiko kihira muiritu ihu gukire na mahitia mariko kuhira muiritu uyu yure mahitia mokaga ati muiritu no ashukuru primary secondary ena miaka igana ari na miaka 17 hindi iyo nigo wetweka kuringana na watho ri ni unit watho Sexual Offence Act ni ngikiuga ni ati njikite giko kiu tondu mundu agithomera plead ukiuga we guilty kana nduri guilty ngikiuga ndire guilty ngikitwarwo rumande King'ong'o ngikiheo body no ni ndakirutirwo na body thutha wa thiku cigana ona riu ndagiciraga ndionja riu nginya gwikinya November ya 2016 last year mweri imwe November nirio ndathia judgment ngithii ngigithomerwo ngikirwo igoti ni rianyita na mahitia na ndakioho miaka 15 last year November imwe na ngigitwarwo King'ong'o ukajiriria miaka 15 ngajiriria miaka 15 ungikauma ri ngikauma mweri imwe November 2026 mwathani nirigikauma njera tondu ithia miaka 10 nduki mundu ni arengagirwo 1/3 ya kiho giake koguo miaka 15 warengirwo 1/3 iguka miaka 10 riu ni 2016
nginya 2026 November 1 November 1 haya watirwo judgment wa igwire atia what nikigio kire meciria ni maku meciria-inĩ makwa ndaiguire mũtũrĩre wa thiro rimwe kwĩragwo maithori ma mũrũme marĩ igoti matirĩ igoti ndamenyire mũthenya ũcio matikoragwo igoti nĩwarĩrire piũ ndarĩrire piũ tondũ ndaumagarĩtio ndathite igoti na mami na baba na my brother ũndutĩire wĩra mũnene mũno mũno ũgwĩtwo Wambũgũ na mũtumia wake twathite igoti ithuothe rĩu rĩrĩa ndonire othe ũrĩa mahana mami witũ akĩrĩra mũno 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 ngĩigua ndathira ngĩkĩrwo bengo rĩu ndeka mathabu hĩndĩ ĩyo na ngĩohwo rĩu ũratigagĩra njoro na ũhoro nĩ mũthirwo na gũtirĩ na ũhoro ndũĩ kũringana rĩu ndũĩ mũndũ agĩcira nĩoĩ kana nĩekire kana ndekire rĩu kũringana na thamiri yakwa ũrĩa yanjĩraga rĩ nĩndonaga tondũ igoti kwĩragwo nĩkuo kũrĩ kĩhoto rĩ ndiakĩona kĩhoto no gĩgakĩrũgama koguo ndiamakaga karibu atiyo wahirire ihu karibu gaka tiyo wahirire ihu karibu gaka ti ndahirire ihu in fact ona cira-inĩ ũcio wakwa rĩ ona maratathi macio mothe ma cira marĩ haha nginya proceedings mũthenya ũcio mũirĩtu augaga ndamũhirire ihu ndarĩ cukuru ngĩthomithia na nĩkĩo ngwĩrire ndavolunteerĩte gũthomithia ciana cia 8 tondũ nĩndonaga arĩ ũru ngĩikara mũciĩ na gĩthomo kĩu kĩa warimũ nacio ciana cia 8 cikarĩte mũciĩ kũrĩa Mũnyũ primary nĩyo cukuru ĩrĩa ndathomeire rĩu ngĩona ndĩrutĩre koguo nginya mũthenya ũcio nderagwo ndekĩte gĩko rĩ tondũ gwatuĩka ndekĩte gĩko kĩu kwĩ thaa 8 ndarĩ o cukuru na rĩu tondũ ndakĩvolunteerĩte nona gũtiakĩrĩ arutani angĩ koguo ndatindaga na ciana icio kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu rĩu hakunĩkwo kiuga atĩa rĩu ndaohwo rĩ ngĩkira ũguo ngĩamba ngĩona ta gũtarĩ Ngai no tareke tambe tucoke harĩa thutha hanini kari tugaka nĩ muoyaine reke tuge nĩ tũyaine tondũ nĩ neighbor ona ndingĩbatara gũikia ihiga na hinya rĩgwe kwao ona ingĩhingũra mũrango wa gwitũ ũguo rĩ nĩ nyonaga kwao koguo nĩ tũyaine gĩitũra nĩ njirani no gatiokire gwaku gwakwa ona ndigwĩciria kangĩrwo gatarĩrio ũrĩa kũhana no gatarĩrie haya rĩu waingĩrio mũthenya wa mbere waingĩra njera gwathire atĩa rĩu ndaingĩra njera ndathire kĩng'ong'o rĩu kĩng'ong'o ndĩ kĩng'ong'o gũkĩrĩ main na medium na rĩu women rĩu atwarirwo main tondũ nĩ kĩrĩa nene nĩ ihĩtia rĩnene nĩ ihĩtia rĩnene ngĩgĩtwarwo main ngĩthiĩ ngĩona environment ĩyo ĩrĩ different mũno ngĩcoka rĩu ngĩkĩrwo njenjie nguo ona ũndũ ũrĩa wani surprise mũno watũmire ndaigua gũkua ngoro rĩ nguo iria ndekĩrĩte ngĩthiĩ njera rĩu mũndũ akĩrũgamaga hau harĩa documentation office ndũrakĩbairwo nĩ woka ngĩheo nguo ngacenjie ndathi gũcenjia na hau ndoka rĩ mũthigari ũrĩa warĩ hau documentation wanyandĩkagĩra details ciakwa rĩ anjũririe atĩrĩ we ũkwenda atĩa ngĩmũra ihe wanjĩra ngacenjie nguo akĩnjĩra Ngai ona ndũramenyeka kai kweli ma mũndũ arĩ kũcenjia nguo ici ndoneka atarĩ mũndũ rĩngĩ ngĩigua ningĩ ndakua ngoro rĩngĩ makĩria tagũthirĩkia nĩtagũthirĩkia atĩ mũndũ ũrĩa tuma nake ndagĩka ta igĩrĩ thiru nĩndangũtiga haha thiĩ njenjie nguo ũke ũnjũrie niĩ nũ na ndauma kũ ngĩona kweli mũtũrĩre nĩ wagarũrũka o rĩmwe rĩu ngĩgĩkora andũ aingĩ kũu ngĩgĩkora mũkũrinũ warĩ kũu na akĩrĩ o kũu nginya rĩu akũrinũ nĩ mohagwo gũtirĩ mũndũ ũtohagwo njera nĩ kwa mũndũ wothe mũkora mũkũrinũ warĩ kũu wetagwo Gathiũrũ arĩ mũrata wakwa mũno agĩkĩnyũmĩrĩria mũno we ekũu nginya rĩ we ekũu nginya 2024 na ohetwo o 29 agũthirwo mĩaka 30 agũthirwo mĩaka 30 rĩu yakĩrengwo ndĩgĩũkaga 20 arutĩrwo ndandi na rĩu andũ makĩrekio na andũ acio kĩoho kĩnene matirekagio ndimenyaga nĩkĩ kĩgiragio marekio ũkoraga rĩu mũndũ for instance nĩ gwatuĩka nĩ gũkũrekanio na msamaha wa rais wakora mũndũ ũrohetwo mĩeri 6 na ikarĩte wiki 2 nĩ arekio ona mũndũ ũcio na ndathomete kĩndũ Njoroge wakora mũndũ ikarĩte kũu njera mĩaka 9 na mũndũ ũrĩa wĩna experience na wonete mũtũrĩre biũ ũrĩa wagĩrĩire gũikarwo arĩ o kũu na ũgakĩrora mũndũ ũcio arĩ na kothi nĩ gwĩthoma kothi cia mbaũ agĩthoma maũndũ maingĩ arĩ o kũu na gĩthomo kĩu gĩtiramũteithia haya rĩu nĩ waingĩra nĩ waheo nguo nĩ ndakĩheo nguo aciari no wamerire mbae he kahinda gakwĩra aciari mbae gũtirĩ handũ ndamonire rĩngĩ ndekĩrwo bungo bengo ndatwarirwo cero rĩu thiĩ njikare na kũu cero njeterere andũ arĩa othe marĩ kũu igoti-inĩ marekĩrio twĩkĩrwo ngari tũtwarwo njera rĩu hĩndĩ ĩyo wĩ gacero karĩa thĩinĩ weciragia atĩa ndĩ gacero karĩa thĩinĩ rĩ no maithori ndiahotaga gwĩciria ũndũ
tondu no na fego nginya ikuthi ndina fego na niko hingana kuburi na niko hingana ciuma ngakirigwo riu ri ona ingiurira kuta ungikirirwo fego na muthigari akiri hau ajikaritie riu ndarigwo riu manena ti mundu njuragire ri niki kiraituma riu ngikabirwo guo gicoka riu ngigikirwo ngari muthigari uria watutwarire kuu ri King'ong'o ngari ni ya borithi ri nyanyumiririe muno akijira riu mwarimu ri tondu ndakimugire ndi mwarimu akijira riu mwarimu ri giko giki okoro tiwe wikite ri ni kuri Ngai na kihoto ni gikurugama wewe hoe na wiki apiru riu nie ngigithie njera ngigitarwo ni andu mundu ni aikagia apiru na ki na wala atakwa afata muno Njoroge eke ngwire arata ni afata arata re twathomire nao Migori arimu ni twari na group ya WhatsApp makimenya ni ndohwo na arata itora na aciari makinyitana mageka kamucango magetha wakiri andu aitora na undu ucio ni waturire andu aitora muno Njoroge tondu ni the product ya itora tondu itora ni ria njikire nginya Harambe rikindu wa college koguo ni maiguaga uru muno mwarimu wao riu ningi ni ohwo riu magikinyitana magetha wakiri na apiwe giko riu ni my brother agioka kunyona njera rita ria mbere ona ndia kimenya kuri andu monanagira na ki andu hewa ya nene muno Njoroge ona mundu onaga mundu nuthu ayuka akijentra ikiri apiru na apiru ni gugithie na mbere koguo we tukwihoka Ngai apiru yakwa ikiri thutha kaija na thethini apiru ikagio wagaiwe iki apiru before 14 days she over riu by 14 days igithira ri apiru yari njikie urona no nginya igieterere thio through nigetha ikiheo date ndo mugithie mukijia gucira riu tugikianjia gucira in fact ndambire ku apply kindu gitagwo board pending appeal riu giki apply board pending appeal ni kuga uige kindu kana title kana mbeca nigetha ugithikagiria appeal ukireo mucii no kaingi fauraga tondu mundu yakwa ndekinyire hau tondu Njoroge ni nyonete Ngai na maithoreke ngwire tondu nda apply board pending appeal ndakeyagwo date cia igoti ngaga gutwarwo igoti ndiamenyire ore hau hathiaga ndenda kwihuriria ore hathiaga tondu jaji athiaga akihe date gwetu atathi mundu atumagirwo njera getagwo PO production order akaga gutumwo koguo muthenya uria wa guthi igoti wakinya ri nona ndiatwaragwo riu gugithiga process we maito mana matano itagutwarwo igoti no muthenya uria ndathire igoti-ini ri njikarite uguo njetereire heo board pending ri ndigire jaji auga ati ni judgment arathomera ono kontu agithiete cira wa board pending ni giciragirwo riu agigithoma judgment na akindekia atia ruwa muthenya uria wathire judgment do imiri thiete cira ni ndathire cira rita rimwe no ndathiite guciririra board pending appeal wakiri wakwa agithiete gu convince igoti gitumi kiria kingituma glorify kuheo board ndoe mundu akiheo board ni agugituikaga ngani akura agaki riu ni agithia gu convince igoti reasons iria cingituma heo no ndagietereire ndiro kana ni nguheo no kuringana na woni wa jaji athi thu fairo ya cira ucio no ni cira ucio wina loopholes nyingi muno aikiuga hatire bata mundu agikare njera here riu agithomera judgment na akiuga ni akindekia ukirekio ngerekio ne ndare kumokite go njera hindi yo gukorora igoti-ini muthenya ucio ndarekagio mami ni okite na baba na my brother na mutumia wake otoria ngiohwo na mutumia ungi mwata wa mami muno wetagwo nyina Kimani wa handu hetagwo Gatuamba nake ari ku muthenya ucio igoti-ini riu ngikirekio ngigwa jaji ta hitania ni muthigari uria andwarite igoti-ini twauma na hau nja ngimwira atiriri na ni ta undaigwa ta ndarekio we waigua ate akijira no arekio kimwira he we thio gone family njitikio horo cio wega tondu riu ndikuria njera ri kurukire andu magiku mundu ni ai kuumireria ai kwa cira aku ni uguthie thuru ungi ni aragikwira riu ri we ri giko giki wekire ri nduri na bahati warekio mundu ikaraga thiku cigana kauma tondu gukinuka muthenya ucio ni ndainukire muthenya ucio ndiararire na bahati kwe nyamu yandikagwo ni igoti ya utwaro kuria njera nigethe ukirekererio riu muthenya ucio ni ndarekio ri no yaumire no kiama kia Ngai nginya ndimenyaga uria wari ni maundu mariko wathomire na uhoro cio wa cira ucio waku cira ucio wako ni uthomithitie maundu maingi muno Njoroge wa mbere mwana wa kahini muhinyiririe muno tau ndireka for example ungirora
ni hari irebeta riugagwo ni kahii we itari kana yetagwo no irebeta ria kihii gucio ni uri wariona ungithie through irebeta riu ri rina reality nyingi muno tondu ungithie nginya cukuru urore mwana ule mutarukire no wa kahii na riu ngirora nginya community ine airetu aitu ona ungiingira university airetu aitu maiyuire university no anake aitu maiyuire nduthine koguo ni kuonania mundu ucio angiukira kiroko kimwe nduthi iyo yake ethuke ni uguo ona ingene mohetwo ni ndu wa nduthi ona ingene mohetwo na ni urakena nginya oya nduthi marakigwa nacio no airetu aria aitu ni manyiteirwo muno ni community maheo future njega koguo mwana wa kahii atigitwo ungirora nginya cut off points cia university cut off point ya muiretu irithi na no wiyuria niki tariu ngiringithania mwanake urathoma day school gicagire na muiretu urathoma cukuru ya national ri ugakora muiretu urathoma national cut off yake ithi kira mwanake uri urathoma day school niguo ni mwanake ucio ni muhinyiririe muno reke njoke ngoria uko na muiretu ya kuigirire niwe niki kiuria kiu ndona mundu akunjoke mutiaragia nake tone neighbor tutiaragia acha riu kuma hendio ndwe ndakio kuma ndauma njera ndina agicagurire anake othe iturakiga no George kiuria kiu njorogere ni gitangaga andu aingi muno na tiyo wa mbere kunjuria kiuria kiu na ni ndiriragiria muno nani ngiona mundu wa kunjira answer ya kiuria kiu tondu nani ni ndeyuragia muno atiriri ona no gwe ndumanjuragia njera makanjuria atiriri hari anake acio othe itura riu toniriria anake riu niki weru kakire we agicagura riu ni ndie ndahota kumenya niki riu urabanga gwika atia nyina George riu ni acokirwo ni thayu nyina George na thayu muingi muno ona ni mukenu ona rimwe anyonaga akanjira oi mwana wani ndawoyaga ngai oguonage haha o ngai gwa jiganire nyathi ngimuno maigirirwo igenyo na menjera ndakwira ona maratirera githie gwira ni mwirage inoro rucio guko njera muno ona noreke ndimageithie ndikaume guko itarihite thiri ucio andu anyeri medium ndamageithia muno mwekou ngai wanyu no ari uka nona tamaririe we kamera-ini no kamera-ini no tamaririe umirorete umekumeje meme-ini ha inywe mwiking'ong'o kuria medium na main ngai wanyu ni ari uka na mundu wothe wanaigirirwo kigenyo umenya ngai ni ari haga na nginya uyo tare waigirirwo wekire ni njui ni mwirirete tondu twakire na inywe na twakiaragia maundu maingi muno agathiuru azakiari agathoni nyothe ndamuhoera muno mundu ni lessons uthomete wiku njera na nginya mutunga-ini waku ona wina miaka minini u ni lesson iri kugira mundu akiuna watho aria moina watho makiendaga na gukobara ni na njira wa mbere uga atiri thite ihinda ria githurano anake aria mahuthagirwo ni ateti mathie magarute vurugu na kou na ki ngui na ki na andu aria mareka crime tondu ndagithie social media ngona anga kwina kayore anga ki youth nini igirite crime ine hindi ria mundu areka crime ri onaga muturire tori nomo no the moment wanyitwo ni undu ucio ri waingira kuria njera ri nirio realizaga kumbe kuria kundu andu mathiaga muturire ugathira ino ndime nikaba uthukume ciringi 10 ciaku uri na thayo uhurukite utarite thino ya mundu ikafadhayo na no kuri andu muno methini ni ndu wa mahitia ukarora mundu kona kuri kumekita mahitia na nimetikagira mundu wakwa nini ndekire mahitia maya ndu wa gitumi kina na kina no ndigacokera ringi no riu wake na mundu ucio akaga chance ya mundu angihe agi express kuri we amuigua muhere ruwe we muirate ni gukona kihoto ni ndi muira kwi kihoto na kwi ngai na kwi ngai tondu mbere ngai niwe nyonete na mai handu anjira te handu wonete utari ngai ndohwo ri ni ndoragia ngai ciuria nyingi muno atoni nginya mami no njiguaga akinjira na my brother na baba na mami ni muhonoku na turereire ukristiano-ini no ni anjiraga hari miaka yo yothe ahonokete makiria ya miaka 25 ni akinyete muico akona riu wira uria wothe arutite wa utungata wa ngai totari marihi tondu kungikinya ate utuike mwana wake ni akuho o riria ndui njoroge gutiri kindu kiuru to hande no ruta wira munene o riria wakuriria kugetha mundu ngioke agethe kana njogu ciukeirie magetha maku mothe riu nitagua igua o riria thomithia mwana erutaniria akinya handu angi ugata atimia aria ngiona niiri mwana wakwa ni ariumagaraga oguo ayuka na karatathi ono ko ni kanini ngakigua we nitara kuri athukire tondu ndathomire uhoro waku ngatheti-ini ona niguonete uhoro cio ngatheti na ndo ni ugite na ngatheti iria uhoro cio ngatheti ha ona dio nitara kuri athukire ni gathondeko riu taruka yitu no gakwendeka igwite we ni urahira tirito wa primary yu na ni maheni kwanja riu ni ritwa ria kwari ni gathondekwo ni ngai njoroge tondu wa mbere ni ngai ni andutite kuhanira maundu macio mothe ngereire mundu wothe ungereirie maundu-ini ta mau ni ndamuoheire na ngiuga atiriri
kirathimo kia Ngai no kiri nyuma thutha kana gaciarirwo tugiciraga ona gwiciria kena mwaka na kindu riu Kenya ndeguthomerwo ndu maraiga andu ni mamaka mararia atiriri ati uyu kwa njira atiriri I know George is talking the truth issue mundu witwa Fauro ni namba SMS 22488 mundu witwa Jorogeta muri kana na madamu aroneka mari ndugu onu wajiru kuma Kayore aragata wari ndugu na ngero yo ngero yo ri ni ke gikinya hau ndakijite Jorogethite ginya college ri ndacamanĩtie na iretu aingi muno ko ndingiaremetwo kwihuriria kairetu kamwe ga college na kuu kari na ritikiritio ona harito wega ucio mwanake must be innocent mwire pole sino mundu gito jiru wa kiruhi ni shapoa ucio niwe Ngai uria uciragirira andu ake na manake hotoreke itumuturire ucio ni Graciela Sanchez Njoroge uria jambeo kana mwiritu ucio ni amurutire wira mwiritu ucio ndetirwo handu kuruta wira yokira igoti-ini hindi ya appeal kana hindi ya cira ucira ugithi na mbere ndui akiri muira igoti-ini mena mamu wao ni mokire na makiruta wira andu ni marakara muno ni ndu wa gukorwo mundu ni ohago hatari ndwekite ona ingene aria mohetwo Njoroge riu nona macira maya ma sexual offense riu kwi watho rari bunge twi njera ni twarumagirira gwatuika ati mwanake nginya hingira muiretu ritho ri akohwo ati not less than 5 years na cira uria wahitukagia ati ni undu wa andu gutindika na bere-ini ri ti anake ni mathia magatindikiriria yetu ati makohwo honestly njuragia ati mwana wa kahii kai gutari mundu umuririkanaga na no njire aicimi wari othe makuingira bunge marore muno horo wa mwana wa kahii tondu ni muhinyiririe muno riu Njoroge for instance urakora andu mangienda kwendia mugunda ringi aria nyukwa na we ni uramatanga ndwenda mendie mugunda magukuigirira ni uranyitire kairetu kamwe ka muci ucio no thii woho matigo makendia mugunda uguo niguo andu mareka wakora andu mohithitie nginya ithe mumuciari hindi mutige kire kita DNA ndimenya atia kiatumire ndige ruwe watukana ni nyitire mwana ucio kia ni defilement ni defilement mwana miaka 17 17 haya George nitukana muno niwe tondu Ngai ni aiguire mahoya maitu ni Haruni Gaciri akua na nduthi wakoya gwito munyo haya mundu geragira ati aratolwa polisi ati juu ya kuku na ni yangu mtu anaweza fungwa bure mwira atorire Ngai no woho uguo tuho niki ni hamundu rutariwe nganari warora niki mahitia mokire ha were wohirwo niki mokire ni ndohirwo ni riri ni kwaga kumenya utaki na ndoi ngiaceretie wakiri mbere na riu ndatuaga maundu no mathiaga uguo nywe riu ndonaga mario mahuthu na ndiatuaga ati mundu tehitie no ho riu andu metikitie jaji amenya maundu uguo he mundu rajiretagwo muthoni nake ni agereire gacira takau no riri tambe waririe mundu wi mucii ndikadani ni omarika manyu ndire na wira no tinjohe na raiga ni kwite ngoro no ngemiuria ri raiga serikali saidia tuge atiriri andu a serikali saidia ri hakinyete andu na ithiru tusaidie serikali tondu nawe gutie kaundu ungiagongika riu Njoroge kora kwi mundu uroka mujengo kiroko na uta wira ucio akenete muno na iganire na ni akenagira ndi no igire mujengo ni muru ona ni niguo ndigagwo ona andu aria mendagia hukingina guku ri ito andu na ni mariaga undu uria wabata ni atiriri ika kaundu ga ukuria muturire wako ithuothe tutingitwarithia ngari na andu aingi meriragiria ati uikare maisha macio na no nginya kwiragwo nginya rumu ndiagiakirwo na muthenya umwe koguo mundu erutanirio hau hanini kiu kinini urona ri kirathimo giaku no kiri gukora ni mugekire DNA nigetha mukimenya mwana ni wao niguo andu maingi maroria tore marimo kana leke njore mwikira thomeka ici ni iria ciandikitwo Njoroge uguo mwana keci araria nego igweta hena murata wako wohirwo kamite prison ni maundu ma kuigirirwo atekite koguo mundu angigwa na igirirwo ndu na wone fifi no ho muthenya ucio mundu agire wika cio wohwo na ngindo na mbia cia guko cia wakiri hathia kuri andu maciraga nginya matare wakiri na kihoto gikarugama na giga succeed kuri njera ri ni kuri experts aguteithia mundu cira ni we ku thiine makorora uria wakororera cira waku kuri andu mena experience kuri andu mohetwo nginya life mundu ikaite ku miaka 20 anona macira maiki koguo athie thuru fairo yaku ri ni arona haha hatiagerire guthio haha no wahinyiririo waguteithia kwandika appeal ugatwarirwo igoti-ini na no marege gutaraga nginya wagithie kuri uria ugicira koguo no tie ingi ma succeedaga tege tuge maundu ma teithagia
ti wakiri ana ngai ine ngai tondu kuri maginya mana wakiri mohago ona igua mundu ekwira wakiri ni andeire mbia ona kabaita angia muhete koguo maundu mareke tuge ni mangai riu ngenda kwira ngai atia muthenya ta umuthi ni muthenya ta umuthi ri ingicokeria ngai ngatho muno ni hau anginyeti maundu macio mothe ngereire na akigua mahoya ma andu aingi muno tondu itura riothe ria munyu ndarekio mokire gwito Thanksgiving ijoroge yari nene muno ndimacokeria ngatho ni wendo ucio manyendete naguo na njire ngai yidira wa moko make na we niwe uwi kuri andu arite ni wetigiririe gitu muno du hegoditia ado ne haramakia nginya mami muno tondu ri ajuria riu hi madei ajaye guciarwo no ndi akimada akimake maundu macio no turi kiroroka ni one mwiritu gahingari ndogathie ihenya muno na njire anake aria mari ku mucie mwitu wothe anekira uniform tigana nake mwiroragire we ukahituka tondu haria ngikugeria ndungihota kwiruta ni mugitire ni watho muru na wajira mwanake we ti mugitire ni watho mwanake ni mwi na kwende mwari haha na Kamau ngigwa Kamau ajoki akiuga ati ni aguthondeka the Inua Kaka Foundation ona ndari njera hindi iyo ati ni aguthondeka Inua Kaka Foundation ino ndi muri kono atuike serious no horo cio tondu mwanake ni arabatara guthaitirwo biu ona mutumia ararugama wimenere kure gwito nyire wetagwo Mukami njigwa akiuga muno ati ni nicigagia horo wa mwana akahe muno tondu mwana akahe ni atiganeirie nie no njurie mundu wothe wina uhoti tunyitane tuteithie mwana akahe tondu in the next future utigukora na mwana wakahe strong tondu aingi matigira 80 aria angi ne wacio matire na future utukurora nako kwina mwihoko muturire-ini kuri mwanake na mwiritu uguo wake gweta kwina mwihoko kuri na mwihoko meke atia mwihoko ri wa mbere mundu ehoke ngai wakerere ciezwe ikora ciakorire wacio mugunda itiamukorire toro mundu ni hanie hare hanini ukuhota hau hangire wetere na njire andu aingi ati mundu aimeto freedom rira menya freedom ni yabata tani ndaugaga ona ari korono nyume guku ngathiururuka uguo na ari konyone 30 ngari ya ngaigwa ndina freedom ngaikara ngeko ya ndirenda mundu uritwo ni hinya muturire-ini wambe ndugetikire kurusu hope utike ndukiuruta wikarite uguo wone maundu ta makinyire mwisho ta gutari mwihoko ngi koguo ndure wabata ndi mundu press on tugaga thie na mbere ongerera hanini effort yo muthi effort ya rucio na ya muthenya ucio ngi ni gagukinyia haria ngai enda ho amen tears ni ndo arugano ru rwaku gitagwo Miritaigo wanganga thengio muno ni ndo akoro ri mitambo-ini na ni wekaga muno ni kumirĩria andu aingi muno aria marakwirorera ni kurikia turarikia evangelist wa moya moya rigati andu aria maigagirira andu igenyo ngai aramahonokia tondu ruo ru ni rikara muno rungikahona no ndo rwaku ni rurathi kihonaga rwako ni rurahona haya airetu ni mathukire muno ona mwanake ta aumira akenda kwenyithania nake amurega akamuigirira kiundu ucio ni mundu gutwo Grace Kagiria ndake ni maigirirwo maundu maingi yatwikire biashara njoro ona kuri mekaga atiri ona wina kanyamuri agakuigirira nigetha umuhake ndugagithie kuria jo mudi araiga mwanake ucio adirikania mwanake wohirwo ni kuigirirwo thiaga kumwona ngarira no ngai wake no ariuka ni ariuka nima tafida angezea kajira ambiwa jamaa jangwani mtu anaenda peke yake there is a big blessing ahead of him unaona ameanza kukuja Inoro unaona ndoka ginya Inoro nyoga kahadita haha ndarurathĩria nyina ndona TV-inĩ nĩ nderaga andũ atirĩrĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ta nĩ ngerutanĩria mũno ndũire mwana wa kahĩĩ no ngathiĩ harĩa ngageithia rangi wa mbeca rĩu kĩmũgeithie rĩu ũcio George twaigua George nĩ ohwo rĩ nĩtwamakire tuonaga tarĩ Afro Cinema no ngai arĩ ogĩti-inĩ ũyũ nĩ Nyawĩra wa Kaboi Nyawĩra wa Kaboi sina marandika kana rimwe uri ciria wike DNA nigetha mwiri cia menyeke ginya kandeo ni iriku tondu wahiro mahitia mene riu nona thina tungika DNA mwana atuike ti wakwa tondu ndakire wakwa ri nona tutingikemenya no wao nyina wa be utuika nyina wa mwana ni umenya mwana ni wao riu we inside thini wake ni oi no mugicamania nake to muthira ici ugu mucamanie mwikore handu muri ri lift-ini ungimwira atia lift-ini handu athana mundu ngira muigwa kio kiro ngimwira kia mbere ni kiriku kio kia mbere ingimwira ni atiriri ndihagia uru na uru na maundu macio mothe mahanikire ni mahitukire na tugange ajaya haya kama wagania kadeo ni njega muno na ndigucoka warimu-ini
walimu ini ngiona wira ri ngiga guthomithia ona mwalimu atuika ni mundu all rounded koguo ona ngiona wira ungi utari wa guthomithia no ndute ona alimu njigua nio matuika manager maria mega muno ngiona wira ori wetereyo posto ni TSC no hatie kwa TSC ni kule challenge tondu riu kwa ihinda riri kwina wira gwa TSC no na marandika andu a tene ya 2013 ona ithe ntuguikara muno tungikona wira ithia andu a 2015 na 2016 koguo kawira ka walimu kangioneka ni kega kangiona gatari ka walimu ti wira itangi kama kaka uri ndiageta gwatia nigetha ndegerera njeo ngethie na tago budget hotel kana kwa nyina George kwe gumo muno nikuo kuri madadi maria manene muno Kenya idadi roka kirire nene idadi nene roka ki yukaga 10 idadi rina chai rina chai naguo jigo katwendi kuya madoni machinani kwa murimi munini kama kaka ni haha so atajira hetagwo munyo kundu gwetagwo kafaru wakinya handu hetagwo karishe ni ugithie na nyukiire kuda branch aga karishe kagira oguo mundu no kinya shaka ni ukuhituka chaka wahituka chaka ni ukora parerekirio rami rami ya mbere kieni kiro kamya haitokirikia ndetagwo njoro wage ndigwihoka ni wakigwa rugano rwa kade gwetwo George na ni wona ona yo gure gatiwe thina gathina gakundika nini muno kwenda makomagaiga maundu maritu na magatorania na magateithio ngai magatorania no he kindi kimwe ndathoma kuma kwi mundu gwetwo George ko handa na kurekera mundu wako hitiria wende ndiga na makoitiria no gicamania nginya ndungi magaithia mwenya nginya na makoitiria no gicamania na ndungi ndakumona no wiritirie no igwe ni etikirite kumwohera nditagwo njoro wage njigia na gikendi njega ngaienda semania ndenya Jumatatu inde no rucini mahithia maria igeka ni gucokera undu kana kuongerera undu reke ngwendithirie wikendi njega no muthenya wa Sunday tugagitatia ngogoyo kuria koino yetagwo Kamau wa Kang'ethe rangi niguo gathuri kanegeni njeriyo ni gathuri kanegeni yes thank you very much thank you very much Shesheni ya